Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoithe murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya ugoco ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe witu atuhe twanaririe tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Turaria uhoro wigie Jona uria Ngai amuteithirie akimucokereria akimuhonia na uria nake Ngai atucokagiriria na akahonia miturire itu. Turatigire Jona arakarite muno ni undu wa Ngai kuiguira itũra ria Nineve tha akiaga kumanina uria Jona eciragia niguo Ngai egwika akimaiguira tha. Mundu ni mwaganu muno uria eciragia ni kuhurwo kiboko ni Ngai aherithio no ni orana ni kurathimo arathimo kaigwa uru muno karigwo kai Ngai ukoragwo hana atia. Uguo niguo Jona ahanaga kiigwa uru muno kinya kira Ngai riu ri nie njuraga ndige kuona gikandwa yore urameka wega njuraga no Ngai ndaigana kumuraga akimuprovide relief. Na nikio turone Ngai ni akoya kiruru ni orahitukira mathina-ini na moritũ-ini ngũrani ngũrani. Ngai ni kuri kiruru Ngai arehaga, ni kuri relief Ngai akuheaga nigetha wone wega wake utige tu ukuona uru. Ona riria Elija akinyira handu discourage muno kwenda kuragwo ni Jezebeli akira mwathani reke ngue, Ngai ndamuragire amutumire muraika akimuhe mugate imigate ya kuria akimuhe tuirio akiria na agikoma wega muno. Uguo Ngai ni amenya kirorani na riria wathie kwi Ngai igwa turenda kwiuraga ukaigwo nogete muno. Ngai ni amenyaga kirorani na kiu nikio Ngai akoheaga. Ngai atumire rungu rukure rukihumbira Jona. Tuthomaga atirithiro ibuku ria Jona murango wa kana kuma muraini wa gatandatu ati nake Jehova Ngai akirehe rungu na agituma rutambe iguru ria hau Jona ari niguo rumuhe kiruru kimuhumbire atige guthinika. Nake Jona agikenera rungu ruu muno. No riri kwaroka gukia muthenya uyu ungi Ngai akirehe kigunyo gikiria rungu ruu ni undu ucio rukihoha. Hindi iria riua riarathire Ngai akirehithia ruhuho rumite na irathiro ruri na urugari munene nario riua rigicina Jona mutwe o nginya akiringika akiriria gukua akiuga atiri ni wega ngue gukira ndure moyo. Jona ni araheirwo kiruru ni Ngai na ni akenete muno ni kiruru kiu. Njitikiria njuge ni kuri iruru nyingi muno Ngai atuheaga thiini wa miturire. Ngai ni atuheaga iruru cia mawira, agatuhe iruru cia biashara cia ndugu norata. Ngai agatuhe iruru cia mbeca na maundu ngurani ngurani ukaiguaga wega ukona muturire ni mwega na maundu ni mega muno. No unfortunately Ngai roheanaga rungu na akarehe kiruru ni arehaga kigunyo. Na nikio turari uhoro igi igunyo cia muturire. Ni kuri igunyo Ngai arehaga. Ngai ni arehaga igunyo ikanina mbeca. Ngai ni arehaga igunyo ikanina wira. Ni arehaga igunyo ikanina ndugu norata. Ni arehaga igunyo ngurani ngurani. Na to igunyo arehaga ona mathina no mongerereke. Arehe kigunyo agacoka akarehe ruhuho rwina urugari munene na gatuma riua riakane muno nigetha mucuthiriria. Hagikinya handu riua riakanira Jona kinya akiriria gukua. Rita ria keri agituika suicide era Ngai nie ni gukua kama unjurage ni guthukire muno. My brother na my sister, ni wega twehege muturire uria woka na tukaririkanaga ati Ngai wa kiruru Ngai urehaga rungu rugatuhumbira na gatuhe kiruru tugakena muno ni undu wa kiruru kia mbeca kuingiha, ni undu wa kiruru kia orata, ni undu wa kiruru kia family, ni undu wa kiruru no urehaga rungu. Ngai ucio no urehaga riua na no urehaga urugai. Tutige kurakarira Ngai riria maundu me mathuka, tukaririkana ati Ngai uyu urari huo riria maundu marari mega, no we wi kuo riria maundu mahana ta mathuka. Niko ni orakarire Ngai
tondu maundu urona ta mathukite muno ni horakarire Ngai tondu nduri na kiruru gia kuhumbira mutwe waku ni urona maundu ta me moru muno ni horakarire Ngai arakwira mwihoke tiga kumurakarira Ngai wa rungu nowe Ngai wa kiruru na nowe Ngai wa riũa na nowe Ngai wa igunyo na reke ngwire muturire ti predictable igunyo cioka tugacũthĩrĩria Ngai riũa rioka tugacũthĩrĩria Ngai kiruru gioka tugacũthĩrĩria Ngai tukaririkanaga ciothe ciumaga moko-inĩ make na nĩwe heanaga Ngai akũrathime reke tũhoe twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania nĩ wĩ Ngai ũheanaga ciĩruru thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tuciĩruru mwathani igunyo nĩ ciũkaga na tugakinya handũ maũndũ tũrona mega makana ta mathuka kũrĩ my brothers na my sisters maraigua marakarĩte na makaigua me let down nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana no ngũhoya ũngĩmaririkana mwathani ũmahe relief ĩrĩa yumanaga kũrĩ we ũngĩmeka wega tondũ wĩ mwĩki wega nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa encouragement yaku na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Ririkana igoyo cia mũtũrĩre cioka rora kũrĩ Ngai tondũ nĩwe ũcirehaga. Rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩo nĩthania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Murata wakwa angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.